tugicokeria thiini wa tabarira ya kimuri ceceni ya Inooro TV Jabawira gutigite uria kiuria kihiu muno na no wega kwetwo na Mheshimiwa Ndindi Nyoro na tukwirire haha atiriri mumenye ithui gutire kindu tungithoma na inywe no mumenye aria mari thutha wanyu mena githomo megothoma kuma kuri inywe ithomo mathondekere njira kana muharaganie everything Zack Wanjiku deserves atongoria uru harambe icio maiko turaria horo wacio no Wanjiku itanaga cia kanitha no ngari ng'ombe cietanaga acha ati gutwike ati ng'ombe cia muraradia iracemaniria haria irio ko iroiga ndirenda gwaka kanitha ti andu no acio riu Wanjiku ri niri aritiga onake tunua twiri tunome ungigena tunua twiri uhanaga muhugui itugu niri onake Wanjiku ariugaga atiriri ona ni ri ningwenda kuhe Ndindi Nyoro giti akandungate no ti kumukurumithia kana mundu muranjiria atumirire aturaga nawe he spent 100 million ndio watumirire cigana atigite kia buke no igwa uratwira ainukie 500,000 Zack Kenya bili na kugatira igorera haria gukinyetie na ha guko de very careful tondu renda kwariria Wanjiku ule tutindanagia nake nejua nithuthe turia Wanjiku but at least we have no role in the current parliament ni ndire thiine bunge na ndire parliamentary service commission no wahenirie yuthi na ndaherire mundu yana ruo ndiregaga ruo haha ni ikara kuririkanagia ati wahenirie mbeu njithi ruo ruria uradora no kunjora urajora ruo ndakirite yuthi ni tugaikara wega twakira ruwi na riu no gukaya marakaya thitima cia iguru tondu ndirona thitima units ni cihaicite Wanjiku uyu ikagia kura ri mundu wa guikia kura ri waitherera ri he kindu kimwe ngikwira uhoro wake ni once in a while hari andu 349 Ngai ni atumaga nyoni yake ya wega ikamurehera mubunge mwega mundu mwega visionary ideological focused na mundu courageous to the core mundu mwega uramenya uria areka atigite mawira manene mari andikitwo agatiga media kimuri agathia karugama Ngai akamune giti agatiga mawira bengi manager agatiga UN agatiga Rockefeller whatever agoka akehotha wira-ini wa muingĩ nduri mbeca nyingi utogwa kiuga compared to other jobs agacoka akaingira akamenyana na Wanjiku akamuhiuria Wanjiku akamuinia Wanjiku akamutokoyania giko-ini akamutua monster. A once good man, a once good woman becomes a monster. Ndamathia atirage ka moko ugu icio ni ngoma iyo ni mikora muingi ni guti muingi ni shaitani ni uria arakarire akahugoya akagia tunwe twiri no cio witagwo ucio ni murimu wa meciria witagwo schizophrenia schizophrenia ati ukiruta rurimi uguo rurauma uu ndiramenya ukuruta ati tondu no wende kuga uu na no wende kuga uru na ndiramenya uria uroiga no wahuguire no ugiuka wokite wi mutheru no kambire kuyariria na handi thaiga ruhoro wa Wanjiku ugatua a once good man, a once good visionary young man ukamutua monster tondu maundu maria uramurehera oto iyo to akiuga ito terrorizing people through social media ukamuterrorize na hini family man family woman actually mugathie kinya extend ya kurumena mundu na family na kumuruma yes kana taru tatulia ndungihuteka na to guku taru Uganda ri last week he mubunge wa Rwambogo kundu gitagwo Rwambogo district urohithirie gachamba ka university tondu kara turakamwiraga ni ngwendete wi muthaka muno no nguninire rweha utuku ugakiaga ndeto icio twagwire ndeto cia cihodoka aragire waragire chama ni ndetera riu ri harassment yo kona atiriri to guku na nigugucokeria na Wanjiku no na hau ni ho ngwenda kuingira nona mutumia ucio agweta ati ni amurutira igana rimwe amunengera cia dawa ucio ndangikuharas very good people ndangikuharas na mathuriwe na ni genuine na nigugucokeria ngwira Wanjiku ria muru no the public is under hostage and few, by a very few cable of young people in the village na athuri ona ngene athuri na ngene watumia hari gikundi gia atumia ni kuri atumia ati hari atumia igana rimwe gicagi ni hari atumia eri hari athuri igana rimwe ni hari umwe kana eri hari anake igana rimwe hena anake 20 andu morales matire mitugo matire rukofe na thoni na matire wao mwega nimegukuruma uguko uguo ona ni ugukataru wona ni atumia igana rimwe we thie na kuu igana ria ngurire ndawa ku
thio kagure mbembe cia kuhihio mundu ni akuruma mundu nducoka munyite ti murwaru nikio mwanake wana ugo Meru araringire mundu muthuri ruhati ni kuri andu in every constituency na niwe gajugi in every constituency ni kuri ga cartel na ti organized cartel ni kindu ti organized ni kuri andu aria metagwo mbura matu matiri mitugo na matiri rukobe metaga ati nio magiragia abunge marute wira na thayo tondu hindi ciothe ukiruga maungu ukiruga maungu urenda kugura turigo ni yokire leta tariwe ria turiga kuinuka kwa nyino ni andu mari ngari-ini yaku leta ona no ukigwe thoni ukiga ndio pati ha vijana hiyo chai kunywe makare riu ri ukona mubunge ginya ndathia na thayo no wihithire ti andu othe maragwitia mbeca tariu tuge kwao kugwe gwitu kiguma tauni kana hi kwao tauni ita muraradia kana hihi kenjuge tauni imwe Murang'a tauni andu aria meku Murang'a tauni mokite biashara ciao me maundu-ini mao serious people mokire giathi angi mokire kuoya mbeca bengi mokire kuruta mokire atumia mokire thibitari no he mundu layabouts nigo metagwo na githungu layabouts useless thugs metagwo wenjere imundu tu o uguo kiroka muhecimu akihura ngari mwaki uguo na ukakurora maendeleo we agarugama mbere ya ngari we tarugama riu ukaga gutukinya nona ti mundu ona ti mutheru tukiaria na ti mundu ina meciria mena na ndai na kihoto itona urugame ndai na kihoto arenda tachina jechi keniwe mbeca icio muraria Nairobi ndiraigua guku no mbembe murahihana maguta riu mundu ucio ne akudiminire na ti andu aingi ngwenda kuga atiriri ati no urire Wanjiku generally na muheshimiwa ne ukwira Wanjiku generally ne andu angiukira kiroko uguo ahure thitima ya kane kana tawa twana tugithie thukuru gukorwo kabara karia twana turagera ona hindi ya ndoro ni karakinyika gukorwo thibitari ina dawa na ina madagitari na anathi acoke ekore ati economy yake ni thondeke ena handu ha kwendia karia gutiri mundu kamugia kimuhoya mbeca and they don't arendo maundu mathie memega but there are few people aria metagwo political brokers na nio mathukagia andu ti aingi ona kigumo ingithie kigumo ni etatu na ndiko kimagweta athuri ni etatu hiya mwana kio mwe kana eri andu aya wira hao ni guguterrorize na ni njira MPO ithe ndiariro ni tugutaha maithinga okoro he mundu ugutuite kihariro ati niwe kiharo gake gya gukinya ati ni aragwitiga gukuguthira ngari mwire ndukumune mwire ndire kindu ndirakune ena kure mwe neguo ndire kindu ngukune agutha ngari uma camura ngundi urekie ndikagwire atiriri ni kuri andu ngi camura hindu ni mundu rume ta mwanake uria wana ukomeru MB wana gukutha tigania ri kuratuika he muthuri arahurire ruhati aramuna iru amo tondu mundu ucio roko muchuhagirira na kumurumaga atura amurumaga akimuika aroka na mukwanju agagutindikana guku sorry agoka gutindikana ka takiri githe mutire bodyguard ndo bodyguard ndangigutha mundu bodyguard wake ri kirwira ake akiri kweheria ndungiheria ndu othe there are people who are persistent nacio no ndenda ku address muheshimiwa njuge atiriri the members of parliament as well ni andu eheretie gitini mundu ena emotions ena family ena set of value iria ekuweire andu aria matura magiaga andu icagire na nio acio igwa hindi ya kiamari nio maroka kuhura andu makagiria mundu ngiikia nomination kura kwe DD ri makagirio kia muikirie to ni aragamba nyona mundu aikiria DD guku ni mugwitikia mundu mwe tu na ni muriu mundu ucio ri ni oikaine kiuria kiako kia mwico kiriri ngihe toro wa Wanjiku korwo thibitari no ciagire through universal and accessible healthcare muheshimiwa ndagetio mbeca cia dawa korwo no tuthondeke thibitari citu na dawa either through KEMSA kana other organization dawa cihorio thibitari-ini ri tutingikagera hau number 1 niyo na tweri uguo number 1 niyo mathibitari mangigathondekwo ona muheshimiwa angithio uguo atiruke aguthwo ni kahiga agathwo gatigothi gwikirwo Elastoplast Nairobi hospital kana Aga Khan kuria ma issue wetu you would go to that hospital happy uikare thi na thibitari ici ri ona nyu marathura na middle class acio agwetire muheshimiwa ri they have a role gutire mundu ngiuka akora muheshimiwa mwire thibitari ire haria hituka dispensary nigathukire ndenda gukuhe milioni 3 cia kaburu we also have a role to play ithu turanegena ati kakari nikahutirio sabu ugiuka wire muheshimiwa ingikuhe rori 3 cia maramu na rori ya maramu ngwese ni 10,000 na kindu ithiete muno ona ithuĩ twĩ gũkũ Nairobi so na ithuĩ to give back ona ithuĩ twĩ na mbeca ri muheshimiwa ri ti mũndũ wa kuorotagwo tu okay we have scams member of parliament mũndũ ũtarĩ acoka kuma thirĩ na ndaragia bunge na nĩ maugaga andũ niĩ ndoka gũthondeka kĩrĩa ndĩrathondeka ngorwo ndagĩa rĩtwa gũcokia mahĩa mahĩa mũingĩ wa Ngai onaguo gĩtĩ ti kũhe maheire nĩ kũgũra ndagũrire ndoka gũcicokia andũ cio matiga no nĩ kũrĩa matindaga na andũ
and probably he says one of them na nĩ mawĩra nĩ ũroneka andũ acio mekuo marĩega mũndũ ũcio ũramũharas ũcio ũreita Wanjikũ tondũ nĩo moire taito ya Wanjikũ magĩikara mbere ya Wanjikũ nĩo magire thibitarĩ ciĩkĩrwo ndawa na ithondekwo nĩo maragiria bara ithondekwo tondũ maretia nginya contractor mahaki ũragia contractor hetwo wĩra rehe mbeca andũ acio korwo no manyitwo ri ma identify nĩ Zack Kinuthia na Wangari wao na Wanjiru wao na Maina wao andũ acio ti aingĩ Mheshimiwa aikarage kemenyaga ũrĩa Kenyatta ekaga the father to the current president nĩoigaga arumetwo gwitũ Murang'a nĩ mũndũ okĩte harĩa kangĩ makwaria akaikirio kiugo nĩ mũndũ na rũrĩng'o kwanyu akoya njũngwanjũ akoiga arume nĩ kuona na njiriri igathira nganja igathira njiriri ndũĩ nĩ kũigua mwĩrĩ nĩ ũhiũhire nĩ rũrumirwo icio nĩcio njiriri no ũrahiũka githĩ ndwanuma nĩ ndaiga taito thĩ ũkarĩagũra ũkaingatanĩra mũndũ ũcio nginya rĩa nduru na reke ngwĩre ndũgathakwo nawe because you also human being ũkamũnyua ikobi rĩega rĩkandũka itũũra-inĩ na nĩ mũndũ ũmwe wali wa Mheshimiwa yes atige kũirwo atige kũgia na reke mũndũ nĩ tukite violent acha no kagorie Mheshimiwa right sake kinyete no njoke ndĩmũgucie ta yugo ndĩmũite nayo ati to nĩ mũnene apana ngũkĩmĩiga thĩ ngũtharĩkĩre ngwanjũ tũrĩkanie tukĩrĩkia nawe he kĩũria kĩrorio haha wa mbere mũndũ gwĩtwo Nũngari wa Mũcea akauga Kenya should go down in history as sarcastic country no haha wa mbere expectation ciaku we wĩta mũmbunge kũrĩ arĩa magũthurire ati we maraki expect wake varo ũguo ũraka umahe basari ũguo ũramahe na kwĩ mũndũ ũroria basari cia college na university kaumari ukirute wĩra ũrĩa makwaire no wĩrĩ wĩ mũmbunge rĩ expectations ciaku kũrĩ o nĩ irĩkũ reke nyambe njokie kĩũria kĩu ndikariganĩrwo nĩ tũragaĩte mbeca cia basari cia high schools na cia universities na colleges mbeca icio nĩ igũka tũrehoka mwaka ũtanathira rĩmwe nĩ twĩranagĩra no thirikari nĩ ĩrĩ mũtaratara mũraihu mũno wa maũndũ gũka harĩ kĩũria gĩaku kana matanya makwa ndĩ mũmbunge matanya maku wĩ mũmbunge we mũnene niĩ ngũkwĩra ũhoro wa ma Mike gũtirĩ wĩra ndaruta kuma rĩrĩa ndambirie kũruta wĩra ũkangenia ta wĩra wa ũmbunge ndauga guo na nĩ ngũcokera nĩ ngwenda gũtofautisha o hanini mũno na Zack mũikia kura wa thikũ ici reke ngwĩre Nderitu mũikia kura wa thikũ ici nĩ mũndũ mũũgĩ mũno na gũtirĩ andũ makũheaga kĩhoto ta ikia kura mũikia kura nĩoĩ wĩ mũndũ o ũguo Zack arauga ona ndũkũmũririkania nĩoĩ ta rĩu niĩ nĩ thiaga wabici kaingĩ Jumatatũ no kuona harĩ andũ arĩa marĩte raini ma amwe na ngamaiguĩra tha tũrora nao o hwaĩ-inĩ nĩ tondũ andũ nĩ aingĩ utindaga constituency muthenya wa Monday kuona andũ no nginya na to ũcio niĩ mahinda maingĩ ngoragwo constituency tondũ Murang'a nĩ ũkĩno haha ndengeraga na ngacoka mbunge ũkoraga mũthuri maikarĩte meka matĩ athuri tana maikarĩte wabici kwakwa kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa ũingĩ na mũndũ ũcio akĩingĩra wabici arehirwo nĩ thukuru na ndarĩ mwana thukuru ĩyo Kenya ĩno nĩ ĩrĩ andũ ega na nĩ waingĩ in fact andũ arĩa maikagia kura niĩ nĩ menyaga ta rĩu ingĩona ka comment Facebook tondũ kaingĩ nĩ kwĩrumi ikoragwo andũ a macinani honestly speaking na ti kũmatetera wathiĩ Mũrarandia wathiĩ Gaitheri wathiĩ Roko Twendi wathiĩ Murang'a town wathiĩ Kahuro wathiĩ nĩ Kahuhia kana Wagward andũ nĩ ega mũno andũ matikũheaga expectations ũtangĩkinyanĩria tondũ rĩrĩa mũndũ akũria kĩũria kĩa basari nĩ kĩũria ũrabatara ũheane ya nja nĩ mathimaga maũndũ Wanjikũ wa thikũ ici nĩ mũũgĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ Wanjikũ akwĩre atĩrĩ wĩ mũmbunge tũrekĩrie dispensary Wanjikũ nĩ oĩ wĩra ũcio nĩ wathire gwa county government na ũhoro ũcio oĩ wega mũno wakerĩ nĩ ngũcoka njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa matũterrorizaga acio maradescribe nĩ Zack mũndũ ona ũngĩmũthĩnjĩra ngoro yaku ndakaiganĩra aingĩ no ngĩthima ona ndoĩ kĩharũ nĩkũ nderega ti kwĩrega ona ti kuo kwao ngũkũmakia nĩ ũiru ndũmenyaga andũ acio maumaga naku na nĩkĩo ndĩrauga aingĩ ona ndũkamũigua handũ hangĩ tiga social media
riu ungituika mutongoria wa gutongoragia na to Facebook we ni wora watukana na raia gikeno ngoro tondu kaundu gothe weka ugatonga kabara gatari gekirwo moramu kuma riria twagire wiyathi kagia moramu nderitu ucio ni wira kana ti wira ni gutonga ngoro andu acio ni amagukena na Wanjiku ndari expectations utangikinyaniria no ningi ni ngucoka njuge atiriri ndereti iria cikoretwo ciihio muno thiini wa bururi tondu tuma constituency ona ni nguriganwo ni gukwira ni ngingira MP wa Kiharu hari meci igana meci 50 no mwendera na thitima ona ndara ici mingi ndere na thitima no uria uwi ni ati wira-ini wa gutongoria andu kindu kiria ki hinya muno kuona ni kindu gitagwo funding ya miradi ungiona funding ona muradi wikare mwaka you are better off than mundu ureranira maundu na guku matuhuhu funding iria nyonete ya matura magwikira thitima Kiharu ni miradi ingitara umwe kwa umwe miradi 100 ya 15 ikirikia gwikirwo thitima 94% ya Kiharu igakorwo ina thitima no riu gucoka ngauga atia hari mawira macio mothe ma constituency kuri ndereti ingikoragwo ciihio muno cia kibururi na no nginya ugacirugamirira ni tondu wa gucirugamirira ona maundu mari urariria macinani matihotekeka ya mbere ni ungumania hakwa na ni andu aingi abunge tureka uguo ri ni ori ndina muswada bunge ndaurutirio ro ndaingira riu ni hindi wi stage ini ya committee itagwo ya JLAC kana ya watho ire thuthuragia watho uyu ri kana ni wagirirwo ni uhetukio justice and legal affairs nyona ndiraugaga atiriri wanyitwo na mehia metagwo ma economic crimes kungumania mbeca cia thirikari nyingi ti committee ehera guku muingi-ini tondu we woraga andu aingi gukira kandere ya huranire ngeta hwai tinda ugiti andu acio ri ta Goldenberg makehera riu kwehera ni kuga ati mundu oragwo hau ni uku-interpret no ndirerwo atiri ni mawatho maguuri tondu tutwaraga kuria bunge ndirerwo undu uria ungikinyanira ni mundu ucio akuhwo maica uhoro ucio ni nyandikite wi JLAC ugithie riu uke bunge tuhetukie niguo muici taru ndronire kanda na tiwega irekite ni irekite urumuro kuhura mutumia wayo kanda ro wiki ndirathire tohirwo niki gitumaga mundu aiya billions cia thirikari ona mundu wa nyau akiohirwo na niguo thamba icio ciakenagia andu na guti mundu wakwite ni kuria nyama cia nyau andu wakwite ona mukwite tukirikia niho ndiroka njenga atiriri mundu uyu utari kindu guthiaga atia kihoto giake gikonekana ihenya uguo no muitu uyu waiya mbeca cingiihuria thibitari cia Kenya ciothe dawa no kwihaka maguta mikawa-ini ni kwihaka maguta na gacuiri gugatuika ngani arutwo igoti-ini riri ni atwarwo riri ni ndirarehe watho mundu cia kuhwo maica niguo andu metigire kuikagia guoko China eno muganaga ri urarega kuga andu moragwo ta China niki itondu everywhere Kenya is like China oguo niguo watho wakwa uraugite nderitu no riu watho ma Kenya ri watho kihetuka ni uri mitaratara ni thuthuragio koneka atiriri ni urakiuka watho ungi muthondeke riu Kenya ni katiba ya Kenya ni yugaga there is right to life na ndungi ukomerute riu nikio turokire haha hakuhwo maica asanti no ni ndakena muno ni guka kimuri gatho muno na ni turicoka niguo ngwire maundu cararuko nginya ma mumbungerera muri ona kanya tiga riu mbathi eno twikiragwo ati mundu arathi na gikari kinene uri ukanguhe uhoro cararuko wa mumbunge ni turenda kumenya maica maitu maica manyu makoma hanate tutikaume kimuri tuke bunge ni ngamuhe uhoro riu no inginomenetwo ri ngimurora nginya no inginomenetwo ri itiwega kundu itarahutania na muingi muingi ni mwega muno na ni ndagucokera uguo no wewe ingiona already mundu akimura amure wa heshimiwa agora mutirahura kiratu rangi no guko muingirite chua ya hone yokia muico na tu please na zaki wethi njuire hata tika ikunyagia ni ndio kanje tukiriki iyo ni thondekete kamite ya kumwinjiti yokia muico ri ni kimwe tu bunge ya 12 ito niho tukumite na bunge ya 10 na bunge ya 8 ciragera thina umwe ati ona makiendaga kuruta iro mararuta there is an elephant in the room itagwo succession koguo muona cikioja bunge icio muona cikere muone ko thutha kioneki kia munene kana nene aria manakorwo ho tondu ukirikana mwana munene ura wari ho bunge 10 iki transit ari na kioneki gitagwo vision 2030 na gitehotire kuhinga ni undu wa cacophony noise and pandemonium ire yari ho ni ati bunge icio cikoragwo na thina no tuhoya atiriri abunge aria mekuo ri mabirio ni muheshimiwa tondu ni wari karitu tukuhaniririe ri rekei tukorwo ati oguo igire kungige mubunge munini aruta wira mwega ni agathurithio uri ugacoke munini ri abunge aria metagwo young tax me 2020 aria me bunge ya 12 ndamathaitha ndethamba na ndehaka maguta ndamuthaitha
turugamirire wega niguo ona tungitie gite gia president turi andu anini tukaheo other ici negene ria kugamba na kuruga na ati kuoneka tutie na direction it may affect us. Thank you tumana Mheshimiwa Ndindi Nyoro mbunge kuria Kiharo twacokia ngatho wakora rika ria nyumura ingi muno umere kwina athuri na magioka moke kahora umere kwina athuri makoragwo thiini wa kimuri tugu no nginya asante sana asante sana Zak Kenothia twacokia ngatho ndwa ku represent no register kiama kia youth tigutidaga mukihita thori gaitari na ngui na thori gati cianyu ndakwira ona githaka hoini tukorwo twina Triple N Njoroge the flight carrier Jenga and the underdog territory thina wa Kera University tugithii na mbere na gukihoera bũrũri witũ tugukorwo tukirora ũhoro wĩgiĩ Ebola kwina report irauga ati ikuo nĩ ũndũ umenye kwina ngari ciumaga gũkũ igathii nginya kũrĩa Rwanda na kũrĩa kũngĩ icio tugukorwo tukiaria na ndagĩtarĩ aitũ nĩguo tumenyithie andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ Ebola ikuo kana aca na ũhoro wĩgiĩ polio. Asante sana turekerie hau Eric Kinaga thank you muno Johnson Derito Jojo Robert thank you muno Johnson Derito na Ruben Daniel Karaja Wangedo thank you muno Mugo James asante sana ni debate ithia na mbere Facebook muno debate no tuguthi na mbere tukimiaragiriria thiini wa Facebook no tuguthi tukeragia majenga director ihora tukauga tukinyirie hau mutirie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.